Akithiũrũrũka matura ma Loitoktok gũkũ akĩmenyithagia mũingĩ bata wa kwĩgita mũrimũ wa COVID-19, Kinai oigĩte marĩa agereire thutha wa kũrwara mũrimũ ũyũ kwa ihinda rĩa thikũ 21 ndangĩenda mũndũ ũngĩ agereremo, na nĩkĩo ebũtũrĩte kũthiũrũrũka akĩthomithagia mũingĩ wa matũra maya. Hii ugonjwa wa corona imemaliza watu hapa Loitoktok. Na nyinyi ni mashahidi. Nyinyi ni mashahidi, manake tumezika mandugu zetu, tumezika mama zetu, tumezika kina baba, na kila weekend tunazikana. Obo nĩorĩtie mũingĩ ũtĩkathikĩrĩrie ndeto citarĩ na ũma ciĩgiĩ njanjo ya mũrimũ wa COVID-19, akiuga nĩ mwĩra njanjo ĩno yũkĩte kũbonia tondũ we nĩathecetwo. Mimi nataka kutoa himizo na ninaendelea na hiyo mahubiri ya kusema wajameni, tupate chanjo ya corona. Ona gũkĩrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩa mũingĩ wa Loitoktok nĩgĩikĩtie mateta gĩkiuga ona thengia wa wongerereku wa andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ceceni cia kũbeanĩrwo njanjo nĩ nini, gũkũ makĩenda ciongererwo nĩguo mũndũ wothe akinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ. Mimi nataka kutoa himizo kwamba njia moja ya kuzuia hii ugonjwa ni kuvaa barakoa na kuhakikisha kwamba hakuna kusalimiana kwa mikono, na hiyo mikono yako uoshe mara kwa mara kwa sabuni. Gĩcigo kĩa Loitoktok nĩ gatagatĩ-inĩ ga icigo iria ciandĩkithĩtie namba nene ya arwaru ma mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ya Kajiado, ĩgĩkinya andũ 500 na kwandĩkithia 20 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.